Tauni-inĩ ya Thika nĩ ikundi itiganĩte cia andũ ethĩ iria ikoretwo ikithiũrũrũka ikibandaga mĩtĩ ya kĩmerera iria kũratuĩka ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtiria riũa. Rĩu nĩ tũrokire na idea ya kũhanda mũtĩ wĩtagwo Thika Palm. Mũtĩ ũcio nĩguo mwega wa kũhanda gũkũ Thika, tondũ mũtĩ ũcio ũngĩũhanda mĩeri ĩrĩ ũitĩrĩrie maĩ kumania na hau ndwendaga kũrũmbũria rĩngĩ ũthiaga na mbere. Mĩtĩ magana mana ĩrĩa ĩbandĩtwo gũkinyĩra rĩu, ikundi ici ciugĩte muoroto nĩ gũkinyanĩria kĩroto kĩa thirikari ya Kiambu ĩgĩa gũtua tauni ya Thika ĩmwe ya tauni iria irĩ na rĩera itheru. Haja ya kupanda hii matunda yote ni ili tuweze kusafisha mazingira haswa ya hapa Thika, sababu vile tunajua Thika kuna viwanda mingi sana zinasaidia, sababu zinatuajiria vijana wetu, lakini hata zikisaidia kuna ile tunaita carbon emission pia wanaleta sana. Thenge na kũthingĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, ũbandi wa mĩtĩ ikundi ici ciugĩte ũgũteithĩrĩria andũ ethĩ arĩa maingĩrĩte mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njobi na ũbũthĩri wa dawa cia kulevya. Tumeshikana vikundi kadhaa ya hapa community na take on this initiative ya kupanda miti. Kwa sababu sisi ni group ya vijana watu tunapatana most of the time. Tunahakikisha kwamba hizi hata tukipatana huku, because mimi personally ni na lead a theater group. So watu tunapatana say for a week, tunaweza patana mara 2 ama mara 3. Nĩguo kũnyita itemi barĩ ũcenjia wa rĩera, ikundi ici ciũrĩtie andũ ethĩ kwĩyumĩria mabande mĩtĩ bakuhĩ na barĩa mũndũ aikaraga na mamĩtungate, amu mĩtĩ ĩno no ĩbe aingĩ mawĩra na makĩria ĩngĩkorwo ĩrĩ mĩtĩ ya matunda. Tunyitanĩirie na ikundi ici cia youth nĩguo tũke twĩ hamwe ku make sure atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrathi ũthirĩte na andũ matuĩke a gũteithĩka na kuona kĩndũ mangĩikia mũhuko na kuona kĩndũ mangĩrĩa, nĩguo tũthiĩ na mbere kũnina ng'aragu, tũthiĩ na mbere gũthondekera ayuthi kĩndũ mangĩona mangĩikia mũhuko mendia mĩtĩ ĩno. Maya mokĩte rĩrĩ tauni ya Thika ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kwambatĩrio gĩkĩro gĩa gũtuo smart city. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.